Mwaka wa 2025 nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano harĩ onjoria ta ũmwe wa mĩaka ĩrĩa yanakorwo ĩrĩ mĩritũ makĩria bũrũri-inĩ, amu aingĩ maratara hathara handũ ha baita. Onjoria matiganĩte maugĩte kuongerereka kwa magoti, wagi wa mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya na gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria kũmarikĩtie irima-inĩ rĩa hathara, rĩu makĩenda thirikari kũgarũrĩra ikinya mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga onjoria arĩa mekũranĩire honge-inĩ itiganĩte rĩa Top Excellence Awards, onjoria aya matongoretio nĩ Parmenas Kariuki na Terry Muriuki nĩ morotete gũkũra gwa tekinoronjĩ harĩ gũcũngĩrĩria Kenya aingĩ gũte mawĩra, makĩhoya Kenya gũtwarana na mahinda nĩguo kwĩgita gũte mawĩra. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũheo ngerenwa ya gũkorwo nĩ tũtheremete wega thĩinĩ wa biacara ona thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa tũkoretwo naguo. Mwaka ũyũ wa 2025 ũkoretwo wĩna ups and downs, but one of the kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene mũno nĩ ũkunderu wa mbeca thĩinĩ wa economy. Ũkona andũ aingĩ nĩ mararemwo gũ sustain kana gũ sustain their cash flow, ũguo no nyende kũhoya thirikari ĩ release pending bills, ĩ release mbeca iria ciĩkuo cia pending bills nĩguo economy ĩhote gwĩkwo ĩ sustainable. Ũndũ wa kerĩ ingĩ recommend kũrĩ thirikari nĩ ma source more services kuma kũrĩ akenya arĩa mena biacara ngũrani ngũrani handũ ha kũgĩra ma services icio kũrĩ nja, nĩguo tũkũrie economy itũ, to increase cash flows. Na nĩ tũronire andũ aingĩ magĩte mawĩra mao mũno nĩ tondũ wa gũkorwo kũrĩ na ũkunderu wa mbeca thĩinĩ wa economy. Magoti, indo ici tũgũraga kuma na nja ciakinya gũkũ magoti magakorwo me igũrũ mũno. Ũrona? Rĩu ĩ, at the end of the day ĩgatũma maũndũ magakorwo na goro. Nĩ magoti mangĩrĩ thĩ at least at some point ĩ, tũkahota kũ manage kĩ? Business flow. Ĩ magoti kwanja customer aitũ nĩ macomplainaga mũno gwakinya nĩ nini stamp duty, stamp duty ĩrĩa ya thirikari. Ũkĩra customer atĩ nĩ ekũrĩhĩra mũgũnda wa 1,030,000 nĩguo aheo title yake, nĩ hakoragwo he haritũ, yeah. Mangĩ revise handũ hau no tũkene ithuĩ ta endia mũgũnda, tondũ just getting a stamp duty, hiyo inafaa kuwa ya gava, no nĩ tũrahope atĩ nĩ mekũ revise come next year. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene mwaka wa 2026 waya gũkorwo ũrĩ mwega makĩria, makĩhoya ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe gũkinyanĩria matanya mao. Ningependa kusema hivi, nimesikia His Excellency the President of the Republic of Kenya akisema that we would want Kenya to transform to country to the like Singapore and Korea and other third world countries. But now, as a country, this republic needs a lot is needed to be done. One of the things that is needed to be done is that we need to do away with unnecessary taxation. True, there are so many jobs. Like we get so many people who are looking for jobs out here. Yeah, every day on our inboxes we get like 100, 200 people looking for jobs. Like literally qualified, highly qualified people who are looking for jobs, right? And as Precision Automotive, we have tried a lot. We are currently employing over 90 staff. So we have tried a lot in creating employment for the people. As such a small, upcoming, company, we have tried our level best to create those job opportunities. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.